Hidiria edwa eri maigira kihiko-ini ni makoragwo kaingi magitanya utanahirwo na mwana kana ciana ari kirathimo kuma kwe ngai no ni undu wa maundu matiganite ni ukoraga aria me kihiko-ini maikarite kwa ihinda matari magia mwana ni undu wa maundu matiganite mamwe ma maundu maya maga gukorwo maumanite na muiritu gukorwo ni ahuthagira ndawa cia gubanga uciari kwa ihinda mbere yaingirite kihiko-ini Joyce Atieno ni umwe wa nekoraditini ino, areke hikoine thutha wake gukora ta gutanahirwo na mwana kwa ihinda rya miaka iri. Pressure but not that much. Ilikuwa tu kiasi. Lakini mother-in-law alitry kuniunderstand. But nile unaangaliwa like huyu apati mtoto na ameka hapa apati mtoto but finally Mungu akatusaidia. Uduria wa shogereiria Atieno guthie thibitari-ini guthurimwo nigetha thina wake umenyekane umanite na ke. Vile nilenda kwa daktari, nilikuwa nimeambiwa sijui nilikuwa na a lot of acid kwa nini kwa tumbo that singeweza kuconceive. Ile design yenye niki, tusemeka ovum na sperm zimepatana, kuna acid inakula. So ikabidi nipatiwe dawa kwanza, ndio ikuje nini. Kuringana na daktari Nyathi Ukife uria ni mutaramu wa maundu ma gubanga uciari na ugima wa mwiri wa atumia kuri itumi ngurani itumaga mutumia age kuoha nda na ihenya undu uria umanaga na uhuthiri wa ndawa cia gubanga uciari no ciongerere ectopic pregnancy no ciongerere pelvic inflammatory diseases kana STD tene twamitaga venereal diseases na no ciongerere blood pressure na nitumaga ona atumia matuike magie na depression no ciongerere headache no ciongerere high blood pressure ni gugete uhoro wa varicose veins ni gugete uhoro wa DVT deep vein thrombosis ni gugete uhoro wa diabetes daktari akiuga uhuthiri wa njira imwe cia gubanga uciari ni utumaga kana ni wongagirira moritu kuri atumia hindi iria marenda kuhanda ni kuringi ikiragwo gukurungu rwa ngothi tugaga ni nor plant kana tukauga ni implant rungu rwa ngothi ni kamubira gekiritwo kaburugutu thiini kamubira kauga gekirwo rungu rwa ngothi na no gaikare miaka itatu ni kuri ka miaka itano ona ni kuri ka miaka ikumi tugaga ni ndawa ya guikara iria tugaga ni long acting ni kuri koiro isho tushitaga kirathi kiu tugitaga IUCD intrauterine contraceptive devices koiro kopati no akauga kuri njira imwiria ni njagereru na ingihuthika kuri andu aria mari nja ya kihiko itarehaga moritu manene tari weyo etagwo koiro ri plain itari kindu yongereirwo itari ngemie itari jikire morogi mangiri koiro a plain coil yo ni njaga muno toro ndiguthie ki ndiguthie mutwe iria ngiri CD ri ona yacambio ri iyo itagwo mubira ri ona ngicambio ati ari iyo nayo ndiri kundu ithiaga ndirathie system ini ndirathie thakame ini ndirathie mutwe iria ngiri ni ta tuguta tungugaga nonoxenol 9 nonoxenol 9 gumishokera maita matatu nonoxenol 9 Atieno akiuga ni agereire kahinda karito kuona ndagĩtarĩ no nginyagia magia muheire ndawa ingĩ ahũthĩre nĩgetha ahote kuohanda. Nilikuwa natafuta mtoto but nikatry hadi hizo dawa za kienyeji zote sikupata mtoto nikaenda hadi ocha madhia kajaribu kunisaidia kenda kwa mama dawa za kienyeji nikaambiwa nioshe tumbo but haikukuwa poa. Daktari Nyathi akauga atumia hebata makamba gũthimwo nĩ ndagĩtarĩ mbere ya mambĩrĩirie kũhũthĩra ndawa cia gubanga uciari kuona nĩ kũrĩ mangĩthũkĩrwo nĩ imwe. Inyathi akĩruta mũkana kũrĩ aciari akiuga nĩ magĩrĩirwo kũrora na gũthũrima ciana ciao cia airĩtu itigakorwo nĩ irahũthĩra ndawa ici ũndũ ũrĩa wahota gũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene mũtũrĩre-inĩ wao wa thutha. Please ndamũthaitha andũ aitũ arĩa mũraigua rũthiomi rũu ndĩraria. Tigai kuhe ciana tondu wa riri mwahe ciana ciegairia cio tumia iti develop ovary iti develop fallopian tube iti develop uterus de develop ici ni side effects cia gutheca kana kanini na mudu cio ri ni wa interfere na muturire wake na ringi ona watuma athate completely.
Geri fotera Kameme TV, jetagwo gathoni Wanyabura.